kuongerereka gwa ciĩko cia ũthũkangia wa indo cia mũingĩ ta cuma barabara-inĩ, ũthũkangia wa mĩtambo ya gũtambia thitima, reri hamwe na indo ingĩ cia mĩciĩ kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo kũrehete hamwe nyiti itemi sekta-inĩ ya wendia wa cuma ngũrũ kwarĩra mĩtaratara ya kũhukia thĩna ũyũ. Thũgũrĩ ya cuma ngũrũ ĩkoretwo ĩrũgamĩtio kaunti-inĩ ĩno kwa ihinda rĩa mweri ũmwe rĩu, ikinya rĩrĩa thirikari yugĩte atacũkĩtie nĩguo kũnyihia wanangi wa indo cia mũingĩ. Ũmũthĩ Kanjũ ĩrĩa ĩramataga thũgũrĩ ĩno ĩkĩheana mũkana wa kũhinga biacara ĩno kaimana, kũngĩkinya arĩa mendagia cuma ngũrũ matikũhukia ũici. Maregai ndĩrona twahota kũhinga Murang'a gwa kahinda biacara ĩno yambe ĩrũgame. Tũrenda vandalism ĩno ĩhote gũpungua, na niyo sababu turamafundithia tukauga atiri nimatumafundithia macomply na sheria niguo tutigakonde mundu ataramenya. Turakikire mahitia ati county commissioner arahingira andu wira makiria makahinda ka mweri umwe, na uguo ni toni undu tagirire ni tondu yo tiroli yake ucio ni wira wa Scrap Metal Council wa ku regulate industry ino ya cuma. Mundu wothe uguraga cuma guku thiini wa Kenya. Kuringana na muikariri gitu wa Kanjũ na Francis Mugo, thirikari ndĩgũkira rĩngĩ wanangi wa indo cia mũingĩ ũgĩthiaga na mbere, akiuga nyiti itemi yothe marabatara kũnyitana kũhĩtana na ekinaĩ aya. Forma nĩcikoretwo cikĩiywo, cuma cia bara cigakorwo cikĩthũkio na kũiywo, na ũgakorwo kwĩna ũici mũingĩ mũno wongererekete maeneo maya. Tuiguane either nĩmekũruta biacara ĩno kwa njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na wako matikũruta biacara ĩno kwa njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no twamũre tũhinge Murang'a gũtikarutĩke biacara ĩyo. Mugo ugĩtio na thengia wa sekta ĩno gũkorwo yandĩkĩte andũ makĩria ma mirioni 3 no nginya ĩramatwo ũrĩa kwagĩrĩire, amu bũrũri ũhũthagĩra mbeca nyingĩ makĩria gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte ta waki wa reri na barabara. Tũmathikĩrĩrie na tũmere marute wĩra kũringana na sheria, matige ũici, matige kũiya indo cia thitima, tondũ tũtingĩkũria bũrũri tũgĩthũkagia, tutingĩtĩkĩra. Mwena-inĩ wa wendia cuma ici maugĩtio na gũtuĩka nĩ gũkoretwo na ũici, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩmahaka ndoro hatarĩ gĩtũmi, makiuga ũici wa indo ta reri ndũngĩkinyanirio hatarĩ itemi rĩa maabitha thirikari. Maita maingĩ ona ũici ũcio ndũkoragwo wĩ andũ a Scrap Metal, no nĩ tũkũgeria ũrĩa wothe ona ithuĩ tũgũkorwo twĩ on safe side, tondũ ũndũ ũcio nĩ ũratũhe kĩeha kĩingĩ mũno gũikara tũkĩhingagĩrwo mawĩra maitũ, na rĩngĩ ona tũrahingĩrwo mawĩra mau na tithu tũkoretwo twĩ aici aindo icio. Nĩ tũtige gũkuagwo ta ici, ithuĩ tũtirĩ ici. We are men and women of integrity. Hĩndĩ ĩrĩa tũrĩ wĩra-inĩ ũyũ, na nĩ mbeca ihũthĩkaga wĩra-inĩ ũyũ, ti kũheo tũheagwo thikirebu icio. Muthia nyiti itemi aya nĩ maiguithanĩirie kũmba kamĩtĩ cia kũramata thũgũrĩ ĩno matũũra-inĩ igĩtongorio nĩ macibũ, oho makĩanĩrĩra mĩto ya kwambia gũthomithia mũingĩ ũru wa kũiya na gũthũkangia tabarĩra cia thirikari. Form committee yo where the chief are the chairmans mali foraga andũ a skilled wherever they are, na tũiguithania gũkũ Murang'a gũtirĩ mũndũ ũrĩrutaga wĩra atarĩ na license from the Metal Council, na kuma mũthĩ nĩ tuona maũndũ ta magĩrĩra nĩũndũ nginya wĩra ũrĩa ũrahingĩtwo nĩ wahingũrwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u.